Mĩciĩ mĩingĩ no ithiĩte na mbere gũcakaya ngero cia endwa ao kumagara na kwaga kuonekana rĩngĩ, kũingĩ tũgĩtarĩrio ndeto irĩ na kĩriga cia ũrĩa kwaumagarirwo. Karibuni sana. Asante. Huko ni kwa mũciĩ? Huko ni kwa mũciĩ. Karibu mũno. Hamwe na mũciĩ ũrĩa twĩtĩkĩte mbuyaguo nĩ kwa mũtumia ũyũ. Aumire mweri 16 mweri wa 2 2020. Nĩguo imagaririe agĩthiĩ kanitha. Tũgĩtigana wega athiĩ kanitha tondũ nĩ ũndũ ekaga. Ũyũ orĩirwo nĩ mũrũ wa nyina nake Titus Maina. Aratahagira andũ a thoko maĩ, ona andũ othe a thoko nĩ mamũĩ. Ona ta hĩndĩ warĩ mũrwaru nĩ mamũthiaga kũmuona. Aratahagira andũ maĩ, andũ aya gũthambia nyeni, thoko ĩyo yothe ya Harvest. Maina nĩ atũrĩte atahĩte maĩ. Na nĩ mũndũ ona ũngĩigwo handũ eragwo ĩkaga ũũ na ũkore nĩ ekire ũguo mwĩrire. Ti gũthambia nyũmba, ũmwĩre athambie nĩ egũthambia. Kwa yaria no kuo atangĩhota gũkũhe ũhoro wega. No ũrĩa wamwĩreke ũguo nĩ egwĩka. Arutaga wĩra wa gũtaha maĩ Maina. Maina nĩ mũkuhĩ, nĩ mũndũ mũkuhĩ. Na nĩ mũirũ hanini, ti mũirũ biũ na ti mwerũ. Hau gatagatĩ-inĩ, ona ũngĩmuona ndũngĩcirĩria mĩaka yake nĩyo, tondũ ena mĩaka 38. Aciarirwo 82. Koguo nĩ mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ, no ndũngĩciria tondũ eka mwĩrĩ kanini, no ena hinya wa mwĩrĩ. Kũra gwake gwatigire mũtumia ũyũ na matarania maingĩ. Mũrũ wa nyina athiĩte na ndacoke na mũciĩ, na nĩ mũndũ warĩ na wathe. Nĩ hakoretwo he haritũ, rĩrĩa Maina atakoretwo gũkũ. Kwanja rĩu gũkorwo atĩ orire moko-inĩ makwa. Tondũ ona ndauga nĩ ora, ndionire ona support. Ona ya andũ arĩa mangonie atĩ nĩ tũthiĩ tũkamwethe tumanĩte thutha nao. Ona arĩa tũciaranĩirwo ngoretwo ngĩcaria Maina ndĩ o wika, ngarigwo kahihi monaga ta Maina harĩrie ndamũtwarire kũ kana meciragia atĩa. No ngacoka ngakena tondũ mbere ya hũrĩire pastor ona my sister ũrĩa athiaga gwake niwe ndambire onake nĩ ndamũhũrĩire. Ngĩmũria Maina kũu, rĩrĩa ndonire thaa nĩ cithire mũno nĩ ndahũrĩire my sister ngĩmũria Maina kũu, akĩnjĩra aca ndarĩ gũkũ. Ngĩmwĩra nĩ agĩthire kanitha rũcinĩ na ndiramuona. Makinya ma mũthia ma mwanake ũyũ kũra mahutanirie na kanitha ũmwe mwena wa Gĩthũrai na marĩa maratũteithia harĩ mĩhang'o itũ ya kũmwetha. Gũkũ nĩ Kahawa West kũrĩa tũikaraga, na no kuo tũikaraga na my brother ũrĩa worire mweri 16 mweri wa 2 last year. My brother nĩ akoragwo na wathe wa meciria kana akoragwo na ndariri ĩtagwo Down syndrome. Na kwĩ mweri 16 thutha wa gũikara Gĩtiribu atathiĩte kanitha tondũ arĩ mũrwaru, January yothe arĩ mũrwaru, nĩ arwarĩte. No February 13 nĩ igire nĩ agũthiĩ kanitha ĩrĩa atũraga athiaga na mbere ĩyo, athiaga arĩ o wika. Athiaga kanitha kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai kĩa 44. Agĩthiĩ kanitha mũthenya ũcio ngĩikara nginya thinacara nĩguo ndahũrire pastor wao tondũ nĩ kanitha wa Gĩkũrinũ, koguo nĩ ndanyaga no nginya acererwo. Ngĩhũrĩra pastor wao ngĩmũria mwanake nĩ akinyire, akĩnjĩra mwanake nĩ akinyire. Nĩ ngenire mũno nĩ kũmuona tondũ nĩ kahinda atakoretwo agĩthiĩ kanitha. Kuma hau ngĩmũria ekũ, akĩnjĩra niĩ nĩ ndĩmatigire na andũ akwa kanitha-inĩ ndathiĩ mũcemanio ũngĩ. Titus Maina twamenyanire nake nĩ gũka kanitha oimĩte West. No kanitha West nĩ athomire ciumia 2-3 thutha wa mweri ũmwe ngĩcoka ngĩenda kũmenya andũ ao tondũ ndaragia. Nĩ andwarire nginya kwa sister ciake na tũkĩaria nao na ngĩmatarĩria problem ya Maina. Mokaga magũrũ kuma 44 nginya gũkũ. Rĩu wakinya harĩa he gĩtaraca rĩ, atĩ nĩho monire Maina ta aranoga. Ona ndarakoretwo agĩthiĩ kanitha tondũ ararĩ mũrwaru, atĩ o monire ta aranoga me hau rĩu, hau gĩtaraca-inĩ kĩrĩa kĩa 44 kana kĩbridge-inĩ kĩu. Makĩmũhaicia ngari ici ciumaga na mwena wa Rwaka. Oke aigwo roundabout nĩgetha rĩu ambate haha magũrũ, ũrĩa rĩu manjĩrire, ndiũĩ nĩ ũrĩa manjĩrire. Atĩ na mamũkĩmũhaicia rĩ, ndereba ũrĩa mamũhaicirie ngari yake rĩ, makĩmwĩra ona mwanake ũyũ nĩ ithuĩ tũgũikũrũkĩte nake. Nĩguo mamwĩrire atĩ mwanake ũyũ nĩ ithuĩ tũgũkĩte nake. Rĩu ndarigirwo gwathiĩ atĩ haicio ngari ya wika na ngĩgĩa na guoya mũingĩ mũno. Na ngĩrara itarĩ toro ũtukũ ũcio othe ndiakomire. Nginya the following day nĩguo ndambĩrĩirie rĩu mĩhang'o ya kũmwetha.
ngimwetha na maguru, ndambire kumwetha na maguru before thiete ku report. Ndambiririe kumwetha na maguru, ngimwetha bara ĩno yothe ya gũkuma rĩu, tondũ hakiri cianjĩrire no kwa ingĩrire ngari-inĩ ĩno ya gũthiĩ Ruiru ahĩtũkio. Koguo niĩ ndathire na maguru ngimwethaga na njĩra ya Ruiru. Ndiamuonire handũ. Ngĩcoka ngĩcira kana hihi araũririo kũrĩa aima kanitha araiga nĩ Gĩthũrai na tondũ ndahota kuga nĩ kĩa 44 andũ maigua Gĩthũrai ndũĩ mũno manyitaga 45. Ngĩciria ningĩ no korwo Gĩthũrai kĩa 45. Kũu nakuo ngĩthiĩ kũmwetha na maguru. Muthenya ũgĩtuka ũguo wa Monday ngĩmwethaga na maguru. Muthenya wa Tuesday mweri 18 nĩguo ndathire ku report haha Kahawa West nĩ harĩ na borithi. Niho ndathire ngĩ report ngiuga mwana my brother ndiramuona. Ngĩgĩtiga ndandĩkithia na ngĩheo OB number. Kũrĩ na mwĩhoko no agacoka na mũciĩ kuona kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ orĩte na agĩcoka kuonekana. Mĩario ya Maina ndangĩkũhe ũhoro mũrũngĩrĩru, aragia kiugo kĩmwe akĩenda kĩndũ ndangĩhota gũkwĩra nĩ ndĩrenda kĩna, akwĩraga nengera gĩkĩ. Ũguo nĩguo ahũthagĩra. Rĩtwa rĩake nĩoĩ kuga Maina no Titus, tondũ etagwo Titus Maina nĩ hinya atamũke Titus ndangĩhota, no rĩtwa rĩake wamũriaga Maina. Kuo tũtirĩ twahurũka, ta nĩ niĩ ndiĩ ndahurũka. On Sunday rĩngĩ hĩndĩ twarĩ Mũrang'a he mũtumia woimire kanitha ũyũ, kiugo kĩa mbere atũria Maina nĩonekire, tukiuga Maina nĩoneka. Maina nĩarĩoneka nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ Maina nĩ ũndũ ekĩte. No nga handũ athira gĩkire nake gĩkire he mũndũ ũtaramu understand na atarathi kumĩra oria andũ ao. Rĩu niĩ ndĩciragia maita merĩ, either pastor hihi kana nĩ akĩũĩ, tondũ ona ndamũria ũhoro wa Maina ta rĩu ndarĩ oka gũkũ akenjĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ingĩona niĩ mwana wene nĩora moko-inĩ makwa, njoe ikinya rĩa gũthiĩ kũu kwa mwana ũcio ngamaiguithie kana ngamenye makinyĩtie ha, we ndarĩ oka. Niĩ no niĩ ndũraga ndĩmũhũragĩra thimũ ndĩmũragia Maina rĩ mũigire atĩa, athire atĩa, marĩ nau. Niĩ ona ndingĩkwĩra ũyũ nĩwe marĩ na Maina akĩũra kana ũyũ nĩwe wamũhaicirie ngari akĩũra. Ngĩgeria kũmoria nginya mwamũhaicirie sako ĩrĩkũ, tondũ rĩu sako nona mangĩnjĩra ta rĩu bara ĩyo ĩ ngari nyingĩ. No ngĩthiĩ gwĩ sako ĩmwe ya iria mamũhaicirie angĩkorwo no mamenye ndĩmorie mwanake mwakuire. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo o immediately ora rĩu nĩguo ndĩramoria ciũria icio ciothe. Sako ĩrĩa mwahaicirie Maina ora rĩ nĩ ĩrĩkũ, nĩgetha thiĩ njũrie sako-inĩ ĩyo kana he mwanake makuire hau na mamũigire kũ, menye kũrĩa ngũmũrutia. Makanjĩra matimenyaga, matiarorire namba, matiarorire sako, matiamenyaga. Ngoragwo ndukanĩirwo o toguo ndaiga, rĩngĩ ngeciria gwĩciria gwakwa kana hihi pastor to ndamuria anjĩra Maina ndorĩte. Nĩ ndĩmũragia maingĩ ngamũria nĩkĩ wangirĩirie ũguo kotanjĩraga ũhoro wa Maina. Ehe Maina ndorĩte. Ngameragwo atĩ nĩ roho atĩ Maina ndorĩte, atĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnake ũtarĩ ũretĩkĩra kũmumia kana kũka kũmũrutura kwĩyumĩria auge nĩwe wĩnake. Mwaka wa 2004 Titus Maina nĩorĩte rĩngĩ, hĩndĩ ĩyo twaikaraga Banana na twaikaraga hamwe niĩ nake na my sister ũcio arĩ mũkũrũ, twaikaraga handũ hamwe. Rĩu koguo hwaĩ-inĩ ũmwe nĩtuonire ndanoka na thutha wa kũmwaga obviously nĩtwakĩmenyire nĩ kũrorire, nĩtwanjirie kũmwetha. Ona hĩndĩ ĩyo twamwethire ona magũrũ na tũtiamuonire tũkĩmwetha na magũrũ. No mũthenya ũmwe wakinyire thutha aikarire kĩndũ thikũ 4, ndorire ihinda iraihu mũno, aikarire thikũ 4 agĩcoka agĩũka o we mwene agĩcokia mũciĩ. Twamũria kũrĩa arĩ atwĩraga ndĩrarĩ na kũu kũraihu. Ciugo ici maracerekeria kũrĩ ũrĩa wothe ũngĩkorwo na ũhoro wĩgiĩ Titus Maina. Titus angĩkorwo nĩ ũranyona o harĩa ũngĩkorwo rĩ kana ũrĩa mũgĩkorwo mũgĩikara nake, mwĩre mwambe mũke kũrĩ niĩ menye kũrĩa ũrĩ tu, ndingĩrega ũcoke kũu ũrĩ angĩkorwo nĩ kũndũ ũraigua wĩiganĩire. Nawe mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna Maina tondũ ndahotaga kwĩyaria wega, angĩkwĩra ũrĩa nĩ witũ, tondũ rĩngĩ angĩnyona no igire ũrĩa na nĩ witũ, ũguo nĩguo angĩhota kũ explain atĩ ũrĩa na nĩ witũ nĩ mwarĩ wa nyina, no ũnginyĩrie Maina through Inoro. Wa mbere ingĩona Maina ona rĩu no njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ njũĩ nĩwe mũigĩte harĩa arĩ, no ingĩcokeria Ngai ngatho mũno makĩria. No ũndũ ũcio ũngĩ ingĩona Maina, ngoro yakwa no ĩgĩe na thayũ na kĩhurũko, no ngĩe na thayũ na kĩhurũko, na no nginyũkie makinya mangĩ tondũ nĩ ndĩũragia ciũria nyingĩ cia kwĩ blame. Na rĩ korwo nĩ ndandĩkĩire Maina namba ngamũikia mũhuko,
tondu ndirĩ ndakira ngĩciria ũguo. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ ndĩrona raini yake ya kũgĩa kĩbandĩ, rĩu hau nĩho ndanjirie kuona rĩu Maina kĩbandĩ kĩu ndĩrĩmũcuragia kĩ ngingo. No rĩu ndona ona ihinda rĩu rĩtakinyĩte nĩ akĩũrire. Ngĩtua ona ndirĩ ndatua no nĩ njũĩ Maina otoguo ndakwĩra rĩngĩ Maina no kwathiĩ agĩikara handũ harĩa tũtoĩ agĩikana mũndũ taramũnderstand to kũrĩa andũ mandaga kũhũthĩra andũ ũru akaga kwĩyumĩria kũria mũno mwana one wao na noguo ndĩrĩgĩ mwana wa nyina Maina wĩtĩkie nĩ akaimĩra one day mũthenya ũmwe no mũthenya tũtoĩ nĩ ũrĩkũ to Ngai ũrĩa matu-inĩ Ngai ũrĩa Maina ũkaga gũtungatĩra haha rĩ nĩ akamũruta mũthenya wa mĩthenya. Titus Maina woima nyũmba-inĩ ĩno kũrĩa mwaikaraga na mwarĩ wa nyũkwa wathiĩ kanitha woima kanitha wacokire ũgĩthiĩ kũ wathire kũ Titus Maina njĩtagwo Simon Kibe.